Gwa kahinda ka mĩeri hakuhĩ 7 rĩu, mĩciĩ ĩrĩa yonanagio maũndũ ma tene ma ũndũire ĩtũire ĩmĩhinge kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu kuburi cia mĩciĩ ĩno itanyĩtwo kũhingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte nĩguo Akenya ũndũ ũmwe na agendi magĩe na mweke wa kũmĩcera. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire harĩ mwena wa Malindi, kũrĩa ararĩ kũrora ũrĩa mĩciĩ ĩno ĩharĩrĩirie gũcokerera. Augĩte nĩ manyitanĩire na maabithaa kuma ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũgiria mũrimũ wa COVID-19 gũtamba nĩ yarũmĩrĩrwo. We have written to the Ministry of Health to come now that it's opening a little, because we cannot close forever. Life must continue and we must know how to work with the COVID. Oroho nĩ atarĩirio ũrĩa bũrũri ũthiĩte hatharamu gũtirĩ mũndũ kana agendi makoretwo magĩcera mĩciĩ ta ĩno, akĩra andũ rĩu mĩrango nĩ mĩhingũre na nĩ agitĩre. And people are not coming to see and learn and do all sorts of things to the attractions that we have. Abitha ũyũ araumagarĩtio nĩ maabitha angĩ kuma rũhonge rũrũ, arĩa nao matarĩirie bata wa andũ gũcera kũndũ ta gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.